Ona thengia wa arĩmi a mũcere mwena wa Mwea kwĩrutanĩria mĩgũnda-inĩ nĩguo mongere magetha ma mũcere, gĩcunjĩ kĩa 80% kĩa mũcere ũkoretwo ũkĩgũrwo kuma na nja wa bũrũri, gũkĩrĩkana mũcere ũrĩa ũkũragio gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana. Akĩaria arĩ mwena wa Mwea, mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa KALRO Eliud Kigere augĩte nĩ marĩkĩtie gũthundũra mbegũ mĩthemba ĩrĩ cia mũcere ũrakũra na ihenya na gũkorwo na magetha ma igũrũ. We import about 80% of the rice that we consume. We only produce about slightly less than 20%. I think currently we are production of about 250,000 metric tons roughly, and we are consuming about slightly over a million metric tons. So you can see the deficit is very huge. To be able to bridge that deficit, a lot of work has to be done, both in terms of expansion of the area and the rice, and also increasing production within the areas that have already been cultivated. To be able to increase the production in the areas that are cultivated, one, we must mechanize for efficiency. Two, we must use quality certified seed. Kigere augĩte ĩno nĩ njĩra ya kũnyihia gĩkĩro kĩa mũcere ũrĩa ũrauma na nja wa bũrũri, rĩu akĩũria arĩmi kũhĩmbĩria mĩthemba mĩerũ ya mũcere. And as a research organization, we want to lead in the increase of both quality and quantity of rice to be availed to our farmers. Mwea area is almost saturated. I think the land that we have here has fully been utilized. That can be used for rice. A lot of farmers are producing rice there, but because there are no milling facilities, that rice ends up being brought here or it crosses the border to Tanzania. So the next frontier for rice production, which needs to be explored, is Taita Taveta area. There's a lot of land which can be potentially used for rice, maybe bigger than what we have in Mwea here. Kigere arĩtio hĩndĩ ya kwamũkĩra macini cia ũrĩmi kuma kũrĩ rũhonge rwa IRI, akiuga mũcere wa gũkũ bũrũri-inĩ ndũraigana. Mwena-inĩ wa IRI kũgerera mũrũgamĩrĩri mũnene Abel na Ismail, macini ici nĩ igũteithia arĩmi kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩrĩu. It will be a big step for rice production. You can easily triple productivity and probably cut the cost by half if you really mechanize the operations. The farmers can grow very much large areas. They can have multiple crops per year. They can have 2 crops per year or even 3 crops in some areas. So mechanization is really the starting point for development. It's very important to move from all handheld equipments to mechanized equipments that can do what maybe 100 farmers can do in one day. No na kũrĩ ũguo, arĩmi mwena wa Mwea makoretwo magĩteta nĩ thirikari kwaga kũmagũrĩra mũcere wao ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũikara thito-inĩ o ũndũ ũmwe na thogora wa thĩ. Nĩ kũũru, Mwea ti kwega ona hanini, nĩ kũũru biũ, tondũ rĩu tũrarigwo mũcere tũrĩire nĩ tũremirwo nĩguo, rĩu tũrorũrania na kamũtu ka ngima tondũ gwa kwendia tũtirĩ, ona ciana itirathoma tondũ nĩ twagire mbeca mũrĩithi. Tũrĩ aremere biũ tondũ ũrĩmi ũrĩa twĩ naguo rĩu Mwea ti ũrĩmi ũroka wa kawaida, tondũ angorwo nĩ magetha tũrĩmĩrio na thĩ na ngũnia ĩrarĩmĩrio na 800. Mũcere ũgakorwo rĩngĩ ona nĩ ũkĩte ona wokĩte gũtĩmĩra 150, na rĩu thaa ici bei ona cia mĩcere ĩyo igwĩte ikagwa ikagwa, ũkona rĩu ona tũtingĩteithĩka tondũ ciũkĩte igakinya rĩu nĩ mĩrongo. Ndinoho mĩgũnda-inĩ ya mũcere ikoretwo arĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi, thĩna ũrĩa arĩmi marenda thirikari ĩtangĩkĩre na ihenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.